Good. Anyway, kuri andu eri mathekagia studio. Nginya ngaremwo ni gutwarithia maundu we Dr. Kebisho na muthuri etagwo PMG Njuguna wa Ruthu etaga independent thinker na wakuma kuri akandara inyuĩ mukite ona ria ndina stress nyenda kwaria na inyuĩ ngaigua wega kemwathani athane ngoma torio. Yes, riu ri Anne Simon Kiforo. Yes, ajira kama ugethia Kebisho muno keithika plans za kumake pesa ni mingi sana. Yes, shida ni capital ya kuanza and ideas shigemuhe besha no riu ri besha cia kwanjia ri ciha ciari mithi githoi ari iciri guko Nairobi ni akena arauga ni turamwaka muno ta becokeria anikiria uhoro ucio Anne Simon uhoro wa ideas no riu besha cia kwanjia mundu rario ni igego ri ari nyumba ri guthi na bena kumuria no agithi kuri dentist ri ida thina wake ndwathira ida ri munywo na ri heo dawa erani atiriri na nyambe gucokere na wanandehe cu ingi guku gutire thine wa thi mundu ona umwe witagwo muhotani wa biashara wambire kuria kuria mbeca ikoima. The first thing hari gu succeed thine wa biashara kana kwambia biashara itagwo idea generation. Woka na idea ri ugacoka kona mundu itagwo consultant nikyo tukao twikuo uke guthondeka nyama itagwo business plan ina trajections na projections na extrapolation methods. Visionedo abe anyite hadi na rudira mata mutaalamu mundu na ni gwira atiwete ni akwa PhD ni acquired na record yako na uri Professor Othiambo Alphanas Othiambo the chancellor of Mary University now akwati yako negererio ni agoikara guthoma gwira trajectory icio ehetariria wikaga uguo bwana na ndakwira bwana kama una hari mundu rokire with the same by the way ni aguthikaina nao ni wakonyu githumu magumu haria flyover mwanake mwega muno wagorire wabici gwakwa endaga milioni 5 akijira athite guothe gucaria ikaga ngimwira just come tugikara thina nake ngimthondekera business plan kiria mundu wothe finance endaga kuona ri ni kana hena potential ya growth haribia hari kioneki giaku ri tondu wa mbere ni rute kioneki meciria-ini gioke maratathi nigetha githomwo ni mundu uri ungi tona muici ari thite ndamenyagwo ni muici ni giko gitumaga amenywo ni muici niguo kogo ona ungikona ndu reciria ri guti mundu ungimenya ona kwa ndagitari mundu rego guta ogoetie ngingo ndagioka guthecete cindano ya ngingo tondu no nginya rute umira ni haragutura kabisa riu nake mundu witagwo aniathikiriria mundu ndakwata like a professional of international repute wabe again atariria hau idane thi idea generation okay uge ni Kebisho denied aberie kigo capital da ndi hando ya bagukira okay ujire ndagitari ndina meciria mahana uno na ndĩreciria ndingĩka ũndũ no ri no nginyi haha nĩ njĩkĩte feasibility study na ngona ũndũ ũyũ ri no ũbataranio nĩ andũ kũrĩa nja twĩkaga ũũ bwana Kamau tũikaraga thĩ ũgoka ngagucorera ngathondeka business plan ina chapter 5 chapters ngauga kuhena metagwo background meciria mahana ũũ nayo applicability kana gũkinyanĩria kwa ũndũ ũyũ kũhana ũũ na ĩno nĩyo business model na ici nicio mbeca ngũbatara neno nĩ gakorwo break even point. Conclusion itagwongania ukamenena tu any financial makwiraga just come magakuhe mbeca macoka makwe technical support maoka magathie na ikinya gwa ikinya idea yaku mutimia ari bara atari mwana ari muiretu ri ndungiuga ni agatuhe ruriri no nigetha agatuhe ruriri no nginya akona ngwataniro na mwathani oigire ku nayo na yake meciria maya ma no nginya marehe kuri ithui nigetha tote kumidwive imwe kioneki ya kumuhe mbeca aya good ati mwanake kwirorera tabarire eno na riu na ngari cigana ena ngari igire itari roni haria nyenjagirwo njwiri cia githondeka tugithia kundu ithu tugukimoya moyo utagutirio ndirona haria muthiaga riu mwanake ajira atiriri mwanake ore humanata wakwa shweno yanyu na Kamau akang'etheri na Ngai amurathimeri mwarehire show miaka 3 mithiru na Kamau akang'ethe mukiaria muno horo igie mbeca na kuramata kwa mbeca na wonjoria mwanake yake muthikiria ari na nduthi ugicoka Kebisho mwena Kamau ni athekire muno muthenya ucio ukiuga atiriri wathukuma ciringi 100 rimwe ri to nginya uthie kuria nyama no kiana ngereka no uria nyama ile ciambagio na emu matumbo mutwe mathagiro mani ukaria kibao kaigaite na akiiga akigura ngari ya mbere we na ngari igire na itiro araikara kanyumba gake courtesy of Inoro TV kabisa ona oginya roka uthi uguo thegio Ngai anene he ndu uhoro ucio riu ri hai Kamau na Dr. Kebisho de na capital ya Agri 50 yes give me an idea of what to do na ngoragwo Eastlando ni ndireciria njige juice cafe not sure
kana nĩ biacara njega kana nĩ atĩa arenda kwendagiria andũ juice aikaraga Eastlands tina uko Kayole na Embakasi miena ĩyo na kũ Embakasi na kũ rĩu na ana agree 50 arori atiriri nĩ biacara ĩrĩkũ angĩgareciria gũthondekagira andũ juice thengiũ mũno ta mũtaaramu wa gĩkĩro gĩakwa ndingĩũkĩra hangwĩre atĩ ũige juice kana atĩ wambirie gũthondekera andũ mũtura kana ambirie gũthondeka thambutha no nginya tũkorwo tũrorete ground hau andũ marĩ rĩ nĩ mabataranio marĩkũ mao menamo mangĩbatara kuona solution kuma moko-inĩ maku na 50,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno icio nĩ ikũrute thĩna-inĩ ũthiage na ngari ciona gĩgĩthiĩ na rume ũikarae mũciĩ waku wĩna room separate na wifi na ndũĩ na gas connectwo na pipe tondũ gwĩkaga ũguo ĩ ngũbatara gũkuona ũke wabici-inĩ akorwo nĩ ngũheo rũtha nĩ mũnene wĩtagwo Bwana Kamau nĩ ngũheana nambari nĩ ũke ngũikarie thĩ nyambi nĩgetha ona ũtuĩke nĩ ũgũteng'era ndũteng'eragĩra ũrĩ ũrĩrĩ umagio ũrĩrĩ ũkerwo gĩkĩ nĩ kĩharo akorwo nĩ 100 meters raini-inĩ weno teng'era tũkũ assess speed yaku ihana atĩa na ino nginya nyambe nguone menye meciria maku mahana atĩa thĩinĩ wa wiring yaku na nĩkĩo ona akinya ndagĩtarĩ ndathondekagĩra mũndũ thimũ-inĩ nĩ ũke nĩgetha ngwĩre mũndũ ũyũ kũringana na maũndũ maku na meciria mahana na harĩa ũranjĩra ũikaraga ũũ nĩguo kũbatara gwĩka na weka ũguo rĩ success is guaranteed. Good. Ken wa Mũthithia aranjĩra ndeto icio mũraria na Dr. Kivisho nĩ ciama nĩ aracira wega aranjĩra ta harĩa Ken rĩ he handũ twenjagwo na kandi ya loyalty executive barbers rĩu mũthĩ nĩ agũthiĩ ho na ekwenjwo free yani ona kĩnyuthi no ũkorwo you see no reke ngwĩre ũndũ wa andũ I have a barber shop itagwo Panorama Executive Barber Shop na kwenjwo nĩ ũtige mbia no tige njuĩrĩ koragwo utawara mwana mũndũ ũcio athiĩ kwenjwo na loyalty rĩu gwĩreka maũndũ matarĩ mamenya athiaga akĩaragia wega wa kĩnyothi gitu ona atuaga in fact mwene kĩnyothi na ndakũrĩhaga ũtuĩkaga marketing manager wake athiĩ akiuga ithuĩ kĩnyothi gitu rĩu takũrĩa niĩ thakagĩra ngofu njugaga nĩ ta gwitũ na niĩ ndĩ taito ya mũgũnda tondũ nĩ ngĩthakaga kĩrabu gitu kĩa ngofu tũthakaga na gũkoma na cigona gwĩra atĩ Bwana Kamau no hivyo mwanake ũcio ugaga atĩ ũcio Ken wa Mũthithi atĩ ndathiĩ niĩ kũra kĩnyothi kĩrĩa gitu twenjagĩrwo rĩ twehagwo kinya rĩu agucagia customer angĩ in the process mwene kĩnyothi ndana lose in fact he has gained na gained nĩkĩ nĩ gũkana a small idea ĩrĩa yatuĩkire ũmũthĩ ndĩramũrehera customers na ndakahũta na rĩu nake mũndũ ũcio wa kĩnyothi no ndĩmwĩre wona wathiĩ wega na kĩnyothi gĩaku rĩu wĩcirie nĩ gũkinyaga handũ mũtũrĩre ũgacenjia diversify kĩrĩa wona biacara-inĩ ĩno yaku rĩ rĩu akatũnyũmba twa rento ona no ũcarie mũgũnda wa gũkombora wa LC ya mĩaka 10 harĩ mũndũ njũĩ na ndũkanjũrie rĩtwa rĩake wa Kangari na ndikũmũgweta ndamũthomithĩrie 2000 ngĩmwĩra mũndũ mũgĩ to nginya ũkorwo na mũgũnda you don't nginya ũkorwo na mũgũnda waku Bwana Kamau no ũthiĩ kinya na gũkũ magumu ũthiĩ gwĩtagwo na gũkũ Jabi-inĩ oya mũgũnda lease akĩoya lease ha ũthĩrwo ya mĩaka 10 akĩoya half an acre agĩaka nyũmba cia mabati nyũmba 80 arĩa nyũmba ĩmwe ciringi 5,000 1,000 macio mweri inyuĩ mũrĩ gũkũ mũkĩgamba hũ arĩ ũrĩrĩ mena mũtimia no maciare mwana ũngĩ tondũ kaingĩ mũndũ akĩremwo mana nĩ maraingĩra na hingo ti mũrĩhe mũcara wake na rĩu ndĩramwĩrire tondũ tũrarĩ nake mwaka ũyũ rĩu possibility akwenderio mũgũnda ũcio tondũ wakĩndũ ĩtagwo relationship njega na mũkũhe irio na mũndũ ũcio ndatonga atonga nĩkĩ nĩkĩo ndakwĩrie mũndũ wĩciragia ta mũndũ wa mbucĩri nĩngũcokera kĩrĩa philosophy ya mbucĩri mũndũ ũrendagia nyama mbucĩri ndoĩ ng'ombe heagwo cumbĩ cigana ndoĩ kũmĩrwo nĩ ng'ombe ndoĩ ngũha nĩ ndũĩ na athiaga akagũra ng'ombe ĩrĩa nduterwo akareherwo na itangi rĩkoragwo rĩkĩrĩtwo bikabu-inĩ we arengaga nyama harĩa akendagia kinyama ciringi 500 ndarĩ thumu kana mũrĩithi aikaraga maica mathaka gĩtĩ-inĩ na gũkũ no kũmĩrwo so ũtũũro wendaga meciria Bwana Kamau aya ati matu maya matigakwo wĩra wa mwana kũnyitĩrĩra mũtwe mũndũ haha ũrauga atĩrĩrĩ ena mwana wa mũirĩtu agraduate mĩaka 3 na degree ya finance become finance ndarĩ ona wĩra ũyũ angĩteithĩka atĩa na mĩaka kĩ mĩaka yake ndagwetete gwĩkaga ũguo nyambe ngwĩre Bwana Kamau tondũ niĩ ngwĩraga ndĩ mwarimũ I also teach in the university niĩ ndithomithagia job seekers niĩ thomithagia job creators nĩ ndaririe kwa mũndũ wĩtagwo Madam Joyce Kenyajui county director wa Nairobi tondũ nĩ ndarĩ mũgeni wa gĩtĩo gwake mwana wake graduate na Bachelor of Science in Computer Engineering ngĩmwĩra ona ngĩra aciari marĩ ta 1,000 ngĩra aciari ũndũ thĩinĩ wa gwaku family nĩ tũtige kũhithaga kĩongo let us not hide our head the proverbial ostrich ĩrĩa yahithire kĩongo in the sand exposing the bigger anatomy and morphology in the atmosphere kĩmwĩrĩ gĩkĩ gĩothe kĩrenda gũkũnja no kamũtwe ke harĩa nĩ tũramenya problem ya unemployment in Kenya is very high kwa kĩrĩa ndingĩ request mũciari ũyũ nĩ atĩrĩrĩ nĩwecirie mwana wake ona akorwo nĩ athomire rĩ kĩrĩa kĩratũma ciana citũ itũrĩrĩ thĩni rĩ nĩ kuga nĩ wekire degree tauni degree ici I have got 4 degrees Kamau
na diploma ithathatu ni urona ha mutu wakwa I'm a walking encyclopedia no ngwira riu ni ndia twikire waku hawo ni githomo kiu ati ndure njaragia wira ndeca ndirie wira ngikiriitira kuko nake muiretu ukiri agikari to nekete become finance ni wega gwikara gicaragia wira no muciari no arore atiriri hi no ma partner na mundu ngimukora kumukira ma partner atuike partner taru kwa muhano ri no approach ta kivisho okay ajurie thini wa Panorama Consulting Company ri no ende kugia na partner wa small shareholding tondu cio ni kuri ciunguyu nene ni kuri tilapia na ni kuri omena no cio thikoro classification ya thamaki ni kuri kia turarikia thengio ni uratarana wega ni wageithio ni Mwangi Urban Planner ta Mwangi wa Maina ndagitari ni wakuria kwa nyunyiri arutawira wa planning ni Urban Planner ateithire kinya Rwanda muno ajira gugeithia muno ni akena ni tondu ameciria macio mundu gwitwo Njoroge wana darasi hare Camp John 511 ajira geithia kivisho muno ni ararumirira ndeto ciaku na ni wendetwo Simon Wanjogo Kimakia arajira gugeithia muno acio ni wakuria Gatanga mundu gwitwo Madam J Jacinta Ndegwa wa kiama giki kia arutani atumia gitago kia water ni uraria wega muno na rauga ukage kaingi yes mundu ucio ngai mundu rauga kama ungeithiria kivisho muno na ni arorite muno athie uyu arenda turikie nigetha athie atore mwana cukuru etagwo Zack Maina ari kuria Juja na njira nguhi muno kwa dakika ithatu winning work habits cia bata muno ithatu wa mbere roka wira tene na kiu tule uririkanaga nikio ngathi guthomithia andu report early leave late eyo ni utinda kou that's what ndithikiririe tondu ni ndithite kinya research US 15 states in the US gwika go bota kama ndaka research thini wa General Electric kuroka wira tene ni kuga ndukoka kwira boss yaku excuses tondu ngithie kuga kuma na jam tondu amenyaga Jesu ndarayoka ukiria ngari uroke tene umire late. Number 2, be open to ideas. Ogeda winning work habit waigwa ne kwareho ndu thini wa kambuni tia gutwikaga wa kuresistaga tondu kuresist tumena je ngina ndu takugo gatwika program ya inoro orere hage the 11 ri ni it is either you ship in or you ship out okay kugo no ginya kora mundu open to ideas. Number 3, maintain what we call team spirit tiga kuyonaga no we maundu nobody has monopoly of ideas na kimenyi umwe ndaturaga na mucemi akorire mukungi no itoye ngirutagia na thutha ngwenda gwatire kabau ukamenyaga atiriri murutaga wira as a team na ngikura kigo team kiuga together each achieve more. So hari rurire playaga itange play on mundu urio be a person of integrity heo gitio tore gukorwo na gakinya Royal Media kuhete gitio ga kwekinya show ingi nyingi muno nikiona goikara guikara ta minister without portfolio tugietire bona kama integrity ne kugate goku gutigwo ka kaundu gwitweka kama uniekirwo hau ne mundu scandal free. Be transparent. Kindu kingi winning work habit oya bata muno thini wa wira umenyage hiko ciothe go contribute ga wathio micemanio tiguthia ukirwo tauma akuingihia namba kana maihuria ndua heana meciria maku tondu ngithie mari kiongo matimenyagwo ni atio gwiciragia nikio ngiri kinya muici ari farada menyagwo ni muici aya yungi kwa tari ure taru tuga rutaga wira mukawa-ini kana irabu-ini kana ukora ukirutaga wira na ku mwene niwe ugaga ndamuthikagiriria inyo muri arutia wira hau ate ndi mundu ekaga oguo na yo ngithie wona ruwene rwa taru rwa Hell's Gate ni waingiha muno ri either ni uruherere tondu ngiakuruherera ri ni uguswipa ni rio ungithie umenya hale ndumetagwo na ndura njokia na ndirandikire buku by the ni raumire ira itagwo transformative and authentic leader of 21st century copy ya kwire ngari ne no ukorwo wa mbere kwa mukira kalamu gaka nega gusainira buku ya mbere na ndukari gwera gwatire bona kamau hano ndo afata muno ugikona hara metagwo hara leadership itagwo autocratic ne hari urugamaga ukautera na githuri hari itagwo license fair ne kugareke wira witware na njira njaga utakurehe githuri no ungiona munene waku niguo atariire twika mugi hari buku itagwo the 48 laws of power by Maureen Green. Never outsmart your boss. Ungiona rendo kuga na tondu ira kunio kinukie mushara tondu mwathi ndego igire ingikirima na ri nyakine yume wikirire tu no ngithie kuhe munene waku idea umwerage thank you muno Mr. Kamau what if you looked at it from this point of view already ni reganire nayo njira cia kuria na nyingi muno no kodi tukumiraga no ndu ukahe na contribution kanini muno no ngikona ndarenda ritigana nako tondu hata uthii gukarehe hau ningi metha-ini oinukio mucio uria njata kui ugo horo
no hero thakana kwenda nĩmakũheo namba kana mahe tondũ nĩmekũmetia njokie ngatho cia mwanya kũrĩ Mr. Kamau Kang'ethe mũndũ hete gĩtĩo mũno Ngai arokũrathima na kuongerera matukũ maingĩ mũno kũragwo kĩbandĩ-inĩ no mwĩrĩ ũrũgamĩrĩre o harĩa ũrĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Mwangi wa Kĩbico na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe thĩinĩ wa thĩno ya Ngai no pain no gain no nginya ũkĩre kĩroko ũgacarie na tũkauga organize now or agonize later tondũ wakwenda kũmenya maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa biacara na thũgũrĩ na mbeca no mũhũrĩre thimũ ĩno mũngĩenda 0713 530 465 0713 530 465 ubuku appointment okay okinye mũgeka mũtune ndagwĩtĩkĩria nĩ tondũ nĩ marametia na nĩ tondũ gũtigwo na thĩna mũingĩ mũno ti mũtugo wakwa gwĩtĩkĩria ũndũ ũcio no thengio mũno Kĩbico na wakenia andũ nĩ ũtaraga andũ wega na magakena na kũrĩ andũ tũcenjetie gacokia ngatho Inooro TV na kũnyitaga ũgeni bwana Kamau na njokerie ciĩria yaku ngatho cia mwanya na family yaku na ciana ciaku ngatho cia mwanya tondu harĩa andũ milioni 45 kũheo kanya gaka ti ũndũ wa kawaida ti kwerwo hati kũhega mũno na ti kwĩhumba thuti cia goro thengio mũno ũcio nĩ Dr. Paul Kĩbico CEO Panorama Consulting na nĩngenaga hĩndĩ ya ngoigua ũira wa mũndũ maisha make macenjetie ũtũro wake ũcenjetie nĩ ũndũ wa kwĩrorera Inooro TV tabarĩra iria tũkoragwo nacio gũkũ nĩ nyingĩ mũno na muoroto wacio nĩ gũcenjia mũtũrĩre witũ cio nĩ ũndũ mũnene mũno gũka kwa Inooro TV warĩ ũhoro mũnene na ũndũ mwega kwĩ rũrĩrĩ kana tiguo koguo rĩrĩa mũkũnjĩra atĩ hena mũndũ ũratoboririe kĩũndũ kĩnene he mũndũ ũraringire mũkuru wa thĩna he mũndũ ũrateithĩkire na tabarĩra cia Inooro TV nĩ njiguaga ũndũ ũcio naniĩ ũkĩngenia twĩna mũini ũgwĩtwo Chege Yoka nĩgetha ũine na ti haha nĩ harĩa mũinagĩra thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ agũtwarithia na mbere ndereti ya ũrĩmi mwega na megũkorwo na Alex Gathi wa Gĩtonga nĩ wa kuma kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ Kĩbico kwanyu nĩkũ kwanyu nĩ Nyĩrĩ Nyĩrĩ ha Kiadogoro Forest. I was born in a forest but I never became a monkey. Nagaitho no ithera muitherania. Na Jesu acherio muhatu ndatuikire njau na gũkoma ngaraji gũtugaga ngari. Gũkũ kumagwo.